Ndakunyita ũgeni we mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Nyita Guoko, harĩa tũgũkorwo tũkĩrung'a ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na mĩikarĩre. Na tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũtuka, niĩ wa Karura wanyu tũndirĩ nyika, ndĩ na mũtarani witũ na nĩ njũĩ wana mũigua na akĩrĩ haha nĩgetha akorwo agĩtwandandũrĩra ũhoro wa mĩciĩ. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Mũtarani witũ, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Thengiũ mũno, thengiũ mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ. Mwarĩ, ndakena. Geithia mwĩroreri nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere wega. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Marĩtwa makwa nĩ Gĩthuka wa Kĩhiũ, ndĩ mũtarani na andũ manjũĩ ta Tharo Tharo. Tharo Tharo nĩ kuga atĩ nĩ ndonire hĩndĩ ĩmwe andũ megũthira rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, na ngĩciria kumĩra gũthiĩ mĩciĩ-inĩ, gũthiĩ matũũra-inĩ na gũthiĩ bũrũri kũmathara matanakua. Thengiũ mũno. Thengiũ nĩ ũndũ wa management ya Gĩkũyũ TV nĩ kuona onao nĩ meharĩirie gũthara mĩciĩ, gũthara rũrĩrĩ na gũthara bũrũri. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ, thengiũ mũno na karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. We mũroreri wakwa, ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria kĩũrio gĩothe, no ũtũĩrie kũgerera mũtambo witũ wa Facebook, nĩyo Gĩkũyũ Television, kana tũtũmĩre SMS na namba itũ ya SMS nĩyo 0721890311. Mũthenya wa ũmũthĩ, Tharo Tharo, ngwendaga tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ domestic violence kana haro cia kĩmũciĩ thĩinĩ wa mabũrũri witũ wa Kenya, kana mohoro maitũ thikũ ici nĩ ũraigua mũno makĩria thikũ ici kwĩna haro. Hihi haro icio cikoretwo cigĩũka nĩ ũndũ wa kĩ? Thengiũ wa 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 Karura. Wa Karura, ndanyita rĩtwa rĩaku rĩgũrigano rĩngĩ. Haro cia mĩciĩ kana domestic violence nĩ haro iria ironeka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ hĩndĩ ĩrĩa ihiko ciathũkana na andũ mahũgũkanĩra na andũ maga kũiguana na makinya handũ rĩu nĩ gwathũka na gwathũka biũ. Gĩtũmi kĩa haro ici cia mĩciĩ nĩ nyingĩ, tondũ nĩ itiganĩte kuma mũciĩ ũyũ nginya mũciĩ ũyũ ũngĩ, kuma itũra rĩrĩa nginya itũra rĩrĩa rĩngĩ. Itũmi nĩ nyingĩ, no no tũgwete imwe ciacio ũmũthĩ, icio ingĩ tũkarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩgweta tondũ gũtiagĩte itũmi ihanaine iria iratũma mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩkĩhĩngĩcĩka. Ĩĩ, kũrĩ ihanaine. Mbere no tuge twĩna gĩtũmi kĩmwe kĩa mĩciĩ gũkorwo ĩgĩthũka nĩ kĩndũ gĩtagwo communication, kana gũkorwo Kwaranĩria. Andũ matekwaranĩria mũciĩ, matekũnyitana wega, maũndũ mahĩtana na wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria wahiana ta ũrathira, mũndũ ũmwe agakira, ũyũ ũngĩ nake agathenga, gũkahĩtana biũ, ĩkambĩrĩria mona mahũkanĩra na matiraranĩria. Ũndũ ũcio ũgathiĩ ũgĩkũraga ngoro-inĩ, ũritũ ũcio ũgakũra ngoro-inĩ, ũgakũra ngoro-inĩ, ũgakũra meciria-inĩ, ũkona nĩ yakinya hĩndĩ mũndũ nĩ arakara, na mũndũ mwanjia kũrakara na anjia kuona ũũ ndarathiĩ wega rĩu, ũũ ndarathiĩ wega no ndaramwĩra ũũ ndarathiĩ wega, nĩ aroima nja ya ũhoro no ndarauga, either ena guoya kana ena ũndũ ũngĩ nake ehithĩ ehithĩire. Ngũcokia thutha ikinya rĩmwe. Tũkĩaria ũhoro wa domestic violence, haro ici cia kĩmĩciĩ rĩ, nĩ irĩkũ icio hasa? Haro nĩ maita maingĩ, no iria tũkoretwo tũkĩona ũrĩa tũratarana, ya mbere kwĩna haro ya moko. Ya ngundi. Haro ya ngundi. Na ũmenye rĩrĩa hoka haro ya ngundi, mũtumia na mũthuri, ũcoke ũririkane atĩ harĩa moimire he harĩ na wendo wa mbere. Ndiũĩ kana nĩguo karwĩmbo kainagwo nĩ mũtumia wĩtagwo Wizkid, wendo ũrĩa wakĩ wa kĩambĩrĩria. Taina ta gũtua. Nĩ tũkũina wendo ũcio wa kĩambĩrĩria wagĩthire kũ? Wathire kũ? Rĩu wĩkũra wendo wa kĩambĩrĩria rĩ, haro ikambĩrĩ nĩ waigua nĩ twambĩrĩria atĩ haro ya mwĩrĩ nĩ yoneka, nĩ mara kũiguana, nĩ maga kwaranĩria, nĩ manjia gũkimana ngu. Kwĩ haro ĩngĩ ĩtagwo ya heho. Na haro ya heho nĩ njũru, reke ngwĩre, Wakarura. Haro ya heho nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Wanamĩigua? Kwĩ haro nyingĩ cia heho. Mũtumia no ahũre mũthuri haro ya heho, nake mũthuri no ahũre mũtumia haro ya heho. Mũtumia angĩenda gũkũhũra haro ya heho wĩ mũthuri, nĩ wathira, ndũrĩ rĩngĩ, ũriũnaga wekĩra nguo ũkoimĩra. Harĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩigua haro ya heho na meciria-inĩ make aka ndarataũkĩrwo haro ĩyo ya heho nĩ Nĩho kuga atĩa, ngũthiaga. nĩ heho Nĩho ĩrahũra ngũthiaga. naĩ. Nĩho ngũthiaga kwenda na tũkwaria kiumbo. Kiumbũro. No wone wakinya mũciĩ, mũthuri, mũtumia waku akwĩra ũrĩa uma, ũkona mũgathiĩ rumu ĩrĩa mũkomaga, mũtumia oke na kamicũ, oke na njini, acoka okehotorete rĩthũ. Ĩyo nĩ haro ĩmwe ya he. Na rĩrĩa ateyohete indo icio rĩ, nĩ mwagĩthiĩ kwanyu rumu, arakwĩra ena heho biũ, ndarakwenda. Wahũgũka ũũ, akahũka nakũ akuonia mũgongo, mwagiananga, ũkona nĩ ora. Agakwĩra niĩ kaba ngome kĩ ona kaba niĩ ngome harĩa tĩri-inĩ. Akoya cuka wa ũrĩrĩ kana mũrĩngĩti na nama nama agakweherera, ũkona kona ĩrĩa nĩ erũnda na nĩ akoma, no ti toro arĩ nĩwe atarĩ na ũhoro wa waku. No kohi nawe mũthuri nĩ ũkwĩhĩtie kana nĩ ũkũmũhĩtĩirie, no nĩgetha ũgĩe na mũtwe na ũnyite ruga ĩrĩa arenda gũkwĩra tondũ ndũramĩigua, akamba gũkũhũra heo ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo atumia aingĩ maninaga athuri nayo, to wĩ kuma hau werwo harĩa atĩ we maũndũ marĩa ma kĩhiko nĩ waimwo, nĩ arega mũnyitanĩre, rĩu we nĩ woma na nĩ woimagara wĩkĩ wĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, nĩ haro ĩrĩkũ ĩkoragwo mũno na nĩ ĩrĩkũ yambagĩrĩra, kana ciothe ciũkaga ũndũ ũmwe? No ũhũrwo ya heho na no ũhũrwo ya mwĩrĩ hĩndĩ No ciothe? Ciũke hamwe ciothe itukanĩte, no ya heho mũno yambagĩrĩria. Kaingĩ ya heho nĩyo yambagĩrĩria. Ũguo na haro ĩngĩgoka atuĩke andũ nĩ marahũrana, mũtumia na mũthuri kana mũthuri na mũtumia, haro yambaga ya heho. Andũ mangĩkona mauge mbu nĩ tũhũrirwo, nĩ gũthũkire, ĩkoragwo ĩhũranĩtwo kũu thĩinĩ ya heho, ĩkaga kũrĩka kamenya rĩu tondũ nĩ ndaremwo nĩ mũthako ũyũ, rĩu ngũhũrana ya mwĩrĩ, makambanĩrĩria na hatikorwo hega wa mũndũ gwĩtwo wa Karura. Tondũ rĩrĩa wona haro icio cioneka, mũndũ ũrĩa ũthiaga kumĩra, mũndũ ũrĩa wonaga thĩna mũno nĩ mwana ũrĩa wĩ nyũmba ĩyo. Na mũthuri kana mũtumia arĩa mekũrũa, gũtirĩ ũtangĩtoria ũrĩa ũngĩ, tondũ mũndũ ena mĩigua yake ya kũrũ Ya kũrũa. Ũrĩa ũngĩ ena mĩguĩ yake ya kũrũ Ya kũrũa. Yaku ĩngĩgũtoria kana yaku ĩndorie, he mũndũ ũriuga hui na ti wega thĩinĩ wa kĩhi. Hĩndĩ ĩrĩa ihiko citũ ciathũka, maita maingĩ njiguaga mũrigo ũcio ũkĩgũithĩrwo atumia, nĩ amwe na maandĩko nĩ makiuge atĩ mũtumia mũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ wake. Nĩgetha mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩgĩthaka rĩ, ĩgĩthũka rĩ, nũ mũno mũno akoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamia mĩciĩ itũ? Nĩ tuge ũguo igua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Wĩ mũtumia ũrĩ mũthuri anjia kũrehe drama, mũthuri nĩ anjia kuma nja ya ũhoro, nĩwe ta mũtumia ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ, wĩ mũtumia mũgĩ, ũkona mũthuri wakwa nĩ auma nja ya ũhoro, ũmenye ruga ĩrĩa ũkũmũhũthĩrĩra nĩgetha harĩa arauma nja ya ũhoro acoke kĩ wone nĩ athiĩ ũũ, nawe ũkamwenjera kĩ. Mũtumia nĩ mũgĩ mũno, reke ngwĩre wa Karura, na wĩ ũmwe. Mũtumia angĩenda gũthondeka mũciĩ no athondeke. Mũtumia no angĩona nĩ gwathũka, ona no akenagie mũthuri, akamũkenagia, akamũthekagia tu, no nĩ amenya ti kwe. Nake mũthuri ũyũ twahiana mũrũthi wahutahutio kĩrera, ona mũtumia aramũtwara na nĩ ekũhĩtĩtie, agacoka thĩ. Mũtumia nĩ beriki. Mũtumia gwaka mũciĩ kana kũhĩtana kwa mũciĩ, mũtumia nĩ ekũmata mũno na nĩ abataranagia mũno. No nyende ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ũbatiĩ gũkorwo agĩaka mũciĩ. Kwanakorwo na athuri, na njĩtĩkĩrio njuge ũũ, athuri imaramari oro ũndũ ũmwe na atumia imaramari, gũtirĩ ũndũ ũtekĩte na bado mũthuri ũcio ndaraiganĩra kana mũtumia ũcio ndaraiganĩra. Andũ ta acio rĩ, mambagĩrĩrio ha? Nĩ wega wa Karura nĩ kuga ũguo wagweta harĩa ngwendaga gũka, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ kĩhiko-inĩ, he mũndũ takorwo akĩmenya kana ahikio nĩ mũthuri kana ahikio nĩ mũndũ mũrũme. Wa Karura na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, to mũndũ wothe mũrona na mũbuto mũthuri, na to mũtumia wothe mũndũ wothe ũrona tena skati teno wĩnayo atĩ nĩ mũtumia. Kwĩ mũhiki na kwĩ mũtumia, kwĩ mũthuri na kwĩ mũndũ mũrũme. Icio nĩ tũrĩthomithia hĩndĩ ĩngĩ. Koguo ũngĩthiĩ kĩhiko-inĩ na ndũnamenya nũ wĩ nake, mũkũhũrana, mũhũrane, mũragane, tondũ harĩ ũtiga Harĩ ũtiganu. Gũcokia o haha domestic violence, nĩ tondũ nĩ ndĩrona tabarĩra ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka. Nĩ twahikania mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhikĩra mũndũ ũrĩa ndahikĩra kana akĩhikia onire mũirĩtu mwega kana ndonire mwanake mwega, nĩ twakinya handũ mbara yoka. Yanjagia ha? Nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩria mbara ĩno rĩu ĩkorwo ĩkĩanjia? Ndakwĩra yambagĩrĩria nĩ itũmi nyingĩ. Kwaga kwaranĩria nĩ Ti ya mbere. Ũtwarani twĩtaga triggers kana itũmi iratũma mĩri ya andũ ũyũ nĩ kĩĩ. Kwaga kwaranĩria, he ĩngĩ ĩroneka thikũ ici mũno ya mbia, mbeca, finances, atĩ mũtumia ena mbia, mũthuri ena ciake, na mũndũ akorwo na akaunti yake, ũrĩa ũngĩ yake, no ciakinya mũciĩ kũgayanwo kana kũhũthĩrwo mũciĩ cita iheo cia mũciĩ, ikagĩa na kĩ na haro. We twaku kwenda mũtumia ũkũhitha twaku tũhũthĩrwo twa mũthuri. Gũkĩragwo cia mũtumia nĩ cia mũtumia na cia mũthuri nĩ cia Rĩu nĩho bamĩrĩ. Mũrahĩtĩria wa Karura. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana mũrĩ andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, mũtituĩkaga erĩ. Bible iugaga mwĩkaga atĩa? Mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Ĩni, hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana mũthuri na mũtumia kuma rũgongo rũrĩa na rũgongo rũrĩa rũngĩ, mũtituĩkaga andũ erĩ. Mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Mũtuĩkaga kĩndũ gĩkĩ. Maandĩko macio magatwĩra atĩ mũtumia arĩ mũmũteithia, koguo nĩ gũgũteithia ndĩragũteithia. Ĩni, no rĩrĩa waka kũndeithia rĩ, na indo ciaku nĩ woya Na rĩ, to nginya na ngũteithie. To nginya ũndeithie. Nĩguo mũrakiuga thikũ ici rĩ, Rika rĩanyu rĩ, no nĩ harathiĩ atĩ indo cia mũciĩ nĩ cia mũciĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩ mũciĩ wĩ mũtumia, na gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩ mũciĩ wĩ mũthu. Indo ciothe nĩ cianyu na nĩ iheo cia kũhũthĩrwo nĩ ciana cianyu na kwĩyaka. Hĩndĩ ĩrĩa hakinya atĩ niĩ ndĩ wa Karura ndĩna ciakwa, na niĩ tharo tharo ndĩna ciakwa, we hũthĩra ciaku ciathira ũrĩe mũrũĩka wanyu, nake ũrĩa ũngĩ auge taguo, mũciĩ ũcio nĩ wathi. Mbeca nĩ iratũma andũ mahĩtanie, na rĩngĩ igakorwo atĩ ũrĩa mũtumia eciragia gũkora mũthuri ũyũ na ĩkahiana, akore rĩngĩ ona mbeca ciake ndararekereria wega, one mũthuri ũyũ ena mbia no matu maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo matirakinyanĩra. Ndarekĩrwo maũndũ marĩa arekĩrwo, ndarekĩrwo ũrĩa nyina wa ng'ani arekĩrwo, ndarekĩrwo ũrĩa marutaga wĩra nake arekĩrwo. Haro ĩkambĩrĩria mũ Ĩkambĩrĩria hau. Mũthuri nake, kũrĩ athuri nao marakĩnyua njohi, mageka maũndũ mangĩ, auga atĩrĩ, mũtumia ena mũcara rĩ, ciake nĩcio ciagire kũhũthĩ. Ciothe ciagĩrĩire kũhũthĩka. Ũhoro wa mũciĩ rĩ, nĩ mũtumia rĩ ena mbia, nĩ agũre indo cia mũciĩ, nĩ agũre irio, nake mũtumia kaĩ mũndũ wahinyĩrĩirie atĩa, marĩ o hau na matirorania. Na matirorania. Rĩrĩa marĩanjia kũũrania, kaĩ kaumenyerete atĩa, haro ĩkambĩrĩria. Thengiũ mũno, tharo tharo kana gĩthuka wa kĩhiũ nĩwe mũtarani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ Nyita Guoko. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria, thiĩ Facebook, nĩyo Gĩkũyũ Television. Wona watiga ndũmĩrĩri yaku kũu, nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra, ona kana Facebook page yakwa, nĩyo Wakarura wa Nyũtũ, ona kana na ũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ, na nĩyo 0721 890311. Wona watiga SMS yaku, nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra na njĩra njega na njĩra ya mwanya. Nyambe njikĩrie hanini, nĩ tũracokeria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Nyita Guoko. Ndũgacenjie mũtambo.